kinyiria wega ina ndagika 25 ihitukitie wega thaa igiri cia rucini ngatho cia mwanya muno makiria gukorwo ri mutambo-ini wa Muoroto FM tuikereka-ini ria gatatu na tumanagia thi rucini ruru koguo kumania ndagika ino ni gucenjiagia ni ikereka ria gukorwo tukiaraniria ni ukanjita Henry Kissinger. Good morning na ni ngeta mukuhamane rucini wega muno makiria no muthe twagarura ngia twari horo gemena githomo na twamahe giathio kuma muthenya wa ira kwiragwo riu haha riu haria twakinya yes ni muciari wothe wi hau na ngenda mwana wake rucio rwake rwagirire kana mwana wi hau na ngenda guthondeka muturire wake wa rucio na ni arakira ogwo akeyuria ni gabara kariku kega ingigera riu rucini rwa umuthi kiria urabatara gwika tu no gutuhe gutu gwaku na ithu ni hugo tukwiraga tungiona handu tungitahirira ri turakunengera nawe ukunde wiki atia unyotoke na nä kä rå cine garwo må thä rä kwa mwaka å yå twina principal wa kå rä Kiambu National Polytechnic tene cokera hau rä ngä Kiambu National Polytechnic tene yetagwo KIST no rä u rä nä atå kire agä bå rå ri na rä u nä kuga rä u ona enrollment rä nä kona ciothe cia Kenya na tena principal Mr. Waitito thini wa station ya Muoroto FM na gitio kinene Mr. Waitito, good morning geithia muthikiria Muoroto FM. Good morning, thengio muno ona ni undu wa kanya gaka ngwenda gukugeithia muthikiriria yuga twi haha ta Kiambu National Polytechnic iria iraturite wikaine ta Kiambu Institute of Science and Technology yes na ithuothe turamitaga KIST riu ni riguikara rigikariganira no riu ni ati twi the Kiambu National Polytechnic an institution ya bururi mugima koguo hari uri ndukaugia ati yo ni ya Kiambu mundu wothe wa Kenya no no na mundu uri nja ya Kenya na no ende guthomera guku no tuthomithagia Mr. Waitito ambiririo ro hau tondu no agweta uhoro wigi mainie na KIST na kindu gigwitwo the Kiambu National Polytechnic ngorani niki tondu he mundu rakiro gwa keyuria niki giki giacenjirie hari mundu uratuthikiriria rita ria mbere kana hena ngathi yaumire githie ngathi ino ingi thutha wa gukorwo turi Kiambu Institute of Science and Technology na thutha wa gukura muno kuria tukurite both na in terms of arutwo na in terms of miako na in terms of equipment ona kumenyeka na gutuika tukoretwo turi one of the biggest TVET institutions college cia mawira ma moko bururi-ini thirikari ikiona ni kwagiriire tuhaicio gikiro kiu kingi tutiga gutuika Institute of Science and Technology tutuike Kiambu National Polytechnic utiganu ni uriku au na hore undu uria munene ni ati riu ta Kiambu National Polytechnic ni tuhetwo rutha rwa guthondeka curriculum andu aingi mamioe syllabus tutue tuthondeke curriculum ya kiria tukwenda guthomithia tuthomithie twikithie igeranio na tuheane certificate na ritwa ria the Kiambu National Polytechnic igeria university ciekaga mbere ithuĩ tutingirekithirie igeranio citu turekithagia igeranio either cia NEC kana cia SIDAC kana cia KASNEB riu turariohe ati no tuone ithuĩ no tuhote guthomithia wega kindu course fulani tari ni turathomithia course itagwo industrial mechatronics itarathomithio kuria kungi no ni irabatarania muno iganda-ini citu no riria turari ario nginya twike igeranio cia mundu fulani kana cia body fulani kungirari no rito muno ku introduce course iyo kana ona kumithondeka kuringana na uria iganda irenda riu tha ici ire tene turaugaga curriculum no ikare miaka ona 10 itari yacenjia no technology iracenjia o muthenya riu twita Kiambu National Polytechnic ni twitikiritio guthondeka curriculum koguo iganda ingiuga turenda kindu giki kiongererwo kana kaundu gaka karutarutwo twikire gaka thutha wa mweri umwe tondu ni ithuĩ riu turauga tutirenda kuhoya rutha na kuu ni tukuhota gwikira kaundu kau karendwo tuthomithie arutwo kiria iganda irenda niguo murutwo akiuma gwitu ri arauma athiete wira-ini gukira tene riria ni ungirathomire wathie gucaria mawira okerwo maundu mayo rauga we uthomete ri mo turabatara mari ma hindi yo riu tha ici ni ithuĩ turathondeka curriculum ni ithuĩ
tukumicenjia na ithuĩ rĩu tũracenjia kũringana na ũrĩa andĩkani marenda kana ũrĩa bũrũri ũrenda na arutwo aitũ tũtiramathomithia nĩguo marute wĩra o Kiambu kana marute wĩra Kenya gwiki nĩ tũramacarĩria nginya mĩeke ya gũthiĩ nja wa bũrũri na tukambia ũhoro wĩgemaine na kothi na tondũ menye thikũ ici nĩwona nginya arutwo aingĩ mecoitĩtwo matu atĩ metwo thĩinĩ wa kambĩ kana thĩinĩ wa university aingĩ marerekera thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo polytechnic gũthomera kothi cia technical skills kũrĩa Kiambu mekuo hihi moka mamura nĩkĩ kĩratũma hihi makorwo makĩhĩmbĩria gũka polytechnic thagia gũkorwo gũthiĩ kĩrĩa gĩtagwo university? Andũ nĩ mathiĩte mamenyete mĩaka mĩingĩ andũ maratũrĩte moĩ no nginya ũthiĩ university na gĩthomo kĩa university ti kĩũru no ningĩ kĩũria nĩ rĩrĩ ũrathoma wĩke atĩa? Ũrathoma wone wĩra either wĩyandĩke kana wandĩkwo no nĩ wathiĩ university nĩ wathoma wĩna gĩthomo kĩongo no ndũrĩ ũndũ ũngĩka na moko maku. Andũ acio no gũkĩbatarania mũndũ ta rĩu okorwo nĩ mũndũ wa human resource kambuni ĩrĩ na andũ ĩna aruti a wĩra 5,000 kana 10,000 ĩrabatara ũmwe na hihi assistant wake ũmwe kĩu nĩ kĩganda kĩna andũ 10,000 no kĩrabatara human resource ũmwe na mũnini wake acio nĩ andũ erĩ na nĩ mandĩkirwo rĩu tũgweterera nginya makaritaya no andũ a moko harĩ andũ acio human resource erĩ na accountant hihi 3 acio nĩo marakĩendwo andũ mena degree na gĩthomo kĩa university no aya angĩ andũ 10,000 marendwo andũ mũndũ ũngĩruta wĩra na moko make. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ kwandĩka arute mbia ciake mũhuko akũrĩhe ndĩrakwandĩka ũke wĩke ũrute wĩra to produce indo na icio irĩrutwo nĩ andũ a wĩra wa moko to produce indo twendie tũgĩe na mbia tũkũrĩhe no rĩu ndũngĩũka ũnjĩre ndĩna degree korwo na ĩmwe na korwo na 2 kana 3 nĩ atĩ ũngĩtwĩkĩra ithuĩ tũthondeka tũprocesaga iria tũthondekaga maguta tũthondekaga ngari rĩu we nĩ woka na gĩthomo gĩaku no ũthondeke no tũteithie gũthondeka ngari ũthondekaga part ĩrĩkũ yũĩ processing-inĩ ya thitima nĩ wĩ gũthondeka no nĩ ndĩna ũhoro wa thitima in terms of ng'ano icio rĩa thitima thiaga na ũrĩa ĩkaga icio nĩ njũĩ no ingĩkũhe nyũmba ĩno no wĩkĩre thitima no wĩke wiring no repair okorwo ndũngĩka ũguo na degree ciaku na maratathi maku tũtingĩgũteithia thoko na twĩna waingĩ ithuothe matũũra-inĩ marĩa tũrĩ nĩ tũmonete ti kwenda kwao nĩ ũrĩa mwĩcirĩrie wa hĩndĩ ĩyo ũrarĩ no rĩu ndũngĩkĩingĩra o irima rĩrĩa ũronire mwenzako araingĩrire atĩ o tondũ nĩ wagĩa na C+ nĩ wetwo university ndũrenda kũmenya nĩ course ĩrĩkũ andũ nĩ magĩte na mwĩcirĩrie tofauti wa kũmenya nĩ atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ kĩragũteithia gĩthomo gĩtigĩgũteithia kuona wĩra gĩtigĩgũteithia wĩyandĩke na ũkĩandĩke arĩa angĩ gĩthomo kĩu gĩtiragũteithia rĩu nĩ tũrĩ na andũ na nĩ aingĩ marakorwo manyitĩte grade ya gũthiĩ university na magetwo tondũ thaa ici mũndũ wothe ũrĩ na C+ nĩ aragĩtwo university no nĩ tondũ andũ rĩu nĩ mohĩgĩte ũkona reke thiĩ TVET njĩke kothi ya moko ndarĩkia ta rĩu nĩ ndatuĩka electrical engineer diploma level ũcio nĩ mũndũ ũkũhota kũruta wĩra na moko make no ndarĩkia ingĩkenda kũgĩa na degree tondũ ti ũru o ndĩyandĩkĩte ngĩrutagĩra mawĩra makwa kana nyandĩkĩtwo no ndĩthomithie degree no ndigũthiĩ thome mĩaka 4 thome mĩaka 5 njũke ningĩ njikare mũciĩ arĩa matahĩtũkire gũthiĩ university matuĩke nĩo ndĩrahoya wĩra ona nĩo ndĩrahoya gĩa kũrĩa tondũ ũtarĩ mwandĩke nĩo ũrahoya gwa gũkoma no ngiria mũciari wĩna degree ona ndũrenda gũikara gĩcagi tondũ andũ monete nĩ wathoma mageterera maũndũ manene nĩ wauma rĩu ũgũkĩũra gĩcagi ũthiĩ ũgacarie kwa mũndũ ũrĩa maugaga ndahĩtũkire no akĩũhĩga agĩka kothi arĩkia akĩandĩkwo kana kwandĩkwo eyandĩke
na no arute maundu macio mothe wecirie uhoro wa mundu wa thitima mundu wa thitima ni ekwandikwo atinde kuria andikitwo kuma rucini thaa 2 nginya thaa 10 no thitima yathuka gwaku ta jirani ri ugwitang'ania niguo oke athondeke thitima no tuko arihwo kiria arihwo maumano ni maumano no ko ndaumanagia kuria ri ni agia mundu ucio ndangirarira wanona kesi te ya mundu ithia ari kambi ayeka miake na kirikia ayekinya handu akira nie ndeciria ndakinya ri ndenda ucio kirathi ringi gethe kothi technical skills na twina otha ici na ni aingi urakora mundu uthomete tari ngimuhe very good example ya murutwo umwe wekite statistics mathabu from university ekite mathabu riu ukeyuria mundu uyu ni wa mathabu ona ti accountant acha riu angiandikwo gwika atia no ena degree iraigwikere na ritwa ithaka na cama rito riu mwanake ucio mweri ni afichaga kaingi social media ini ri na ona tungibanga wega no ndi murehe mwarie nake tubangana ekire statistics university akirikia agikara mucie miaka 3 atari andikwo agiciria ni kwagia kothi njeru Kiambu National Polytechnic industrial mechatronics it is very competitive riu yagitigana na maundu ma degree ciake ni amithoma ni njega ina ritwa riega no ni ikara miaka 3 atari wira agioka akimithoma miaka 3 tondu ni kothi njeru mwanake ucio muthi ingimuhurira no ndimuririe uri bururi uriku ihinda riri nijo yarari itari the other day ndiwe kana acokete riu ucio ni mundu urarira githomo giake ni undu wa gwitikira ukunyiha na gwitikira atiri degree de nayo no ni yarega kundeithia ndiguturo hau nyinaga rwimbo rwa degree na ni aingĩ na mareka course cia mithemba yothe taru ndi no mwe turare na keira arathi Australia na kiria kiratuma thi Australia ri ni undu ni arikirie degree ekite civil engineering no ngeciria andu aria mengiandika civil engineer ene kambuni cigana cirabatara civil engineer thirikari ni kwandika na ni tuge mwaka no ikiandika 10 no yandika 10 ile makarita na miaka 60 koguo kororeterera ukandikwo na university nyingi ni irathomithia ri kwandikwo mwana ukiacio aroka Kiambu tura areka plumbing riu mabururi macio ri kindu kiria matari ni andu acio Moko marenda plumbers uyu ni arikia ni okeka kothi ya mieri 6 ya plumbing ni twamuhe resort ni atuma ni oyo wira na mabururi macio ni marihaga wega muno no na kumagara gwiki guthie Australia is a big deal na kwira kumagara ni kuhiga ndungiuma gukuthia Australia ucokio ukorwo ari o mundu uri uraumire guku wacenjia ni wohiga no na muhuko ri no gucenjia ni wathakara koguo cases icio ni nyingi in fact mareka na Costa Beauty iria tweciragia tene ateti cia ni cia andu aria biu matanyitaga githomo maundu ni macenjirie thikũ icio na kwina university irathomithia beauty no ni atiriri muno irathomithia theory matina practical chemistry ya njuiri na maundu macio matirabatara theory thiore ni njega no ningi ndungiandikwo na ng'ano wandikagwo no ri ungika na moko maku ati mutumia okana arehe kiongo giake kana ndatwara giakwa ri ngiuma hau nguma hana uria ngwendaga na turi hau tondu no wagweta horo igimainie na kothi ici cia moko hihi ria turario horo igimainie na kothi cia moko mundu ahota kuigua wagweta kuga ati kindu gigwitwo the Kiambu National Polytechnic ritwa rio riene ugane ya bururi mugima akaigwa gwo yake yuri atiriri nie ndiatihirio naki kana nie ndarikeirie gukinya form 2 muciari agikiremererwo gikiona ni kwari to hangitigana nakio ndiri na certificate ya KCSE kana ndiri na yake nginya ya KCP hihi ni ndira qualify guka the Kiambu National Polytechnic weka ko ritwa nirio inene na turi anene no we have a space for everybody na jokere for everybody mundu wothe
ona uri utari na certificate iyo ya KCPE jokere wega utari na certificate ya KCPE for some reason ni waremirwo ni kurikia cukuru ugithie class 1 ukigioka undu ndwathiri ona class 2 no mundu ucio ni mani ati ni araria na ni aiguaga na ni arona twajiririe hau woka Kiambu National Polytechnic turakurora na uria undu uria ungika na twina kothi ya mundu wothe alright gutire mundu utangioka Kiambu National Polytechnic hari okwanjia niho ena utiganu alright ati mundu na C- minus na guthie na rugongo niguo ucio ni ati no athie guthie ginya diploma mundu utarikirie class 8 kana no taingirire cukuru ekwanjia kiria tureta module 1 no wajia na module 1 we ore ni ati ni uguthie no gakinya o haria uri ungi wa gakinya module 7 kana module 6 kuringana na course uri ureka ori module 6 na 7 ile icio ni diploma koguo ri gutire mundu utaqualified guka Kiambu National Polytechnic ona ungikorwo ndui githungu tugukuhe uhoro na githwairi no nduria munene ureka ri turakuonia gwika maundu na moko practically turenda gukuonia gwikira waya cia thitima gutema mitaro ri gwire na gikuyu kana gwire na githungu ri gutema mitaro no kuria no ati ni ukuhota kuya tindo uguthe guteme mutaro tuguthomithie ona kigeranio ri yes kigeranio thiko ici gutire kigeranio ati ugeterera gwika mwisho wa mieri 3 na kosi cito ciothe niguo heo certificate cirathie mieri 3 ciothe okono igwete kindu kiretwo modularization tuthondekete kosi cito in modules diploma iri na module 3 kana 7 kuringana na ni diploma yake right koguo rangia na module 1 ni mieri 3 ungienda kurikiria hau ri uri ogwika uguthie turameta industry training rio turetaga attachment na ni tuguguteithia kumiona warikia mieri 3 uthie industry training uthie kiganda-ini ni twakuhe certificate kigeranio wikithagio o muthenya turaguthomithia gutema mitaro tugakuria ciuria iria ciagirire tukarecord twina kindu tureta portfolio of evidence aciari aria mena ciana cia primary ni moyo horo ucio muno riu twinayo tondu na ithuĩ twina kindu kiretwo competency based education and training iria twaragia horo wa primary ni CBC itwitagwo CBET koguo competency based iri kundu guothe kigeranio wikithagio kigeranio na ruga iri uranyita okorwo we ndui githwairi ri nacio matikiria ingi Kenya no ri kiria uranyita wega ni gikuyu ri ukureherwo mwarimu akurie kiuria na gikuyu akwire uri urendwo wike kiria turenda no kuona no uhote gwika uguo urauga ni ui na wathie kiganda-ini gutire mundu kuragia githungu wiki githungu kiigana atia ni ati ndakune ngari ni ukumira uthikiririe umenye haria hathuku uthie ho no thondeke ni wathukuma ukira ukorwo na githungu kiingi na ndungithikiriria ngari uge hau we ugatuke pati ile urauga thuku ri ona ndungihota kumi pronounce wega na ndungimiandika no ni umiui na wathie kwa andu spares ri ni ukorora uge iyo ndirauga nino ukiorota no ugukirigo acha nino aga ni kuhuthu riu tugucoka mundu wothe hari ori na riu ni wakigua turoya aria matakinyire ona aria matakinyire na aria mathikirie university makari rais ne marikirie no matirona mawira magoka magathoma na tondu ario no arari recognize na wega thungu gake ni kegega ri no ko ni plumber ni carpenter ni mundu wa wiring mundu ucio kwandikwo ni raithi makiria no na gukura ni raithi makiria koguo ingienda kuringiriria andu othe ndugaikare o muci ati ni warikirie degree nyiha witikire ati muturire waku ndugutura na rugano rwa kuria wathomeire ndugutura na rugano ndanyitire ni urabatara gwiteithia uka
turoya andu acio othe kuma uria utakinyire cukuru inya ria marikitie university inya ria mena masters tondu makiri kuo uka tuguthomithie kothi ogiatagirira wira ucio mwega na bona principal he mundu we andu harori atiriri nie ndi mekanika gutikiru itoe kia gutura ngari no ndiri na maratathi na rugano rwa mwanake uyu ni runa anake kuri mwana wa Grogo ni uko muci munene wa Nairobi mathire kuria arikia ta class 8 agithie thiini wa field na akiuhigirira horege maina hothoreki wa ngari aruga oe kila kindu agithie kuria kia buno no na maratathi ucio ria kiuria kiega tondu hau niho turi twina kindu kiretwo recognition of prior learning ati mundu uyu kuma muthenya uria athire garage ri ari maundu akoretwo agithoma no natiga muthenya uria athire garage ona mbere o muthenya mundu ari maundu athomaga riu acio ri thirikari ni ri na mubango mweru uretwo recognition of prior learning githomo kirio thomete regardless ugithomeire ku kandu ri wona kirathi nduri wona kirathi uthomeire field no uturite wira-ini ucio ugithie mwako-ini uri mundu wa moko ugikua ngathimiti ugikua mahiga ukianjia ukineo ugitekirio kuiganirira mahiga with time na coaching ugituika fundi no ni aingi muno mathari na maratathi riu tureka iyo itagwo recognition of prior learning ugoka Kiambu National Polytechnic ni tugukuhe maratathi hena ka process uguko twire nie de plumber de mason de mechanic wa ngari no nyende kuheo maratathi. How do I go about it? Right. Tuguka tukwirio tune utuonie kuri orutaga wira ni tuguka kuo courses to nginya no thami ati guke Kiambu acha tuguka ku urutagira wira o ngari irio thondekaga ri niho tuguka na arimu aitu turore uri orutaga wira ucio tuone wira uri orutite twarie na aria murutaga wira nao to confirm ti theru undu ucio ni uwi na tumenye atiriri kuringana na uria twakuona ri ungikirwo uri level 1 uri level 2 uri level 3 kana level 4 tutinge ku access makiria ma hau no mundu wa level 4 ni mundu uri na kiria twitaga craft certificate equivalent koguo ri ithuĩ ni tuke tuku access tumenye kuringana uria twakuona ri ukinyetie level eno no tuke tuone heka undu tigetie no maria maingi ni uthomete 90% 80% ni uthomete no hena 20% tungienda guku capacity build tuguthomithie tuguteithie niguo wathie na iratathi ritu rirauga ni ria Kiambu National Polytechnic tondu ucio niguo munyaka uria ungi wa gukorwo turi National Polytechnic ni tugukuhe certificate itu no ninge tutingienda mundu tuheane certificate no wathie na kuuri andu makarigwo no wari ona certificate no nginya to make sure ati undu ucio wauga ni wikaga ni mani urawika na ndungituconorithia koguo ukiri urabatara no guka utwire ni urenda RPL na ni urenda kuheo certificate ndugethenie na kuga RPL kana kirio kuhitia we uga atiriri ndutaga wira kuna na ni ndiraiguire ni muraheana certificate ngwanjia ha na ni kaundu kahuthu wina 3,500 aya 3,500 ikirathi arithia kirathi mathaa mariku kana ndeguthie kirathi kuri ungiuka na tuone uyu ni mwega ni muiganu nduguthie kirathi no kuheo certificate ni kuheo mara ni certificate kuheo wow tukiambia tondu andu acio tukiaria mari mundu uria ututhondekagira mai gwitu ri carpenter uria ututhondekagira na sturu ri mundu ucio muno ndathire cukuru aria matuthondekagira gate ici thaka ri matiathire cukuru niguo cia wewe aria matuthondekaga njuiri kwenja inyothi na guthondeka njuiri cia atumia ri muno matiathire college undu ucio no ni ati mundu ucio thutha wa miaka ya wira ri akirite mundu uria urauma college mwaka uyu kana miaka iri 3 mithiri riu ri ni kwihenia turehenia tukiuga ati andu acio matiui heka undu kugwetete kega muno tukiambia uga hena mwana ketha icio ungibatara kumenya no umurithie bururi uriku na andu ingi ni makenaga riria maraigua ona ndathoma ndigukorwo ndina
ũritũ wa gwetha wĩra nĩ ngũteithĩrĩrio na kaũndũ kau wakagweta and especially uga mĩeke ya mabũrũri marĩa mena kũrĩa mabũrũri ma nanja nĩ marenda andũ acio mena skills cia moko hihi mĩeke ĩno mũramĩetha atĩa? Thirikari nĩ ĩrĩ na mĩbango ĩyo nĩ yarĩtie na mabũrũri ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Germany nĩ yasainire agreement ya labor migration na thirikari ĩrĩ na mĩbango ĩyo na mabũrũri maingĩ nĩ njũĩ nĩ tũrĩ na mũbango na Australia nĩ tũrĩ na mũbango na Germany nĩ tũrĩ na mũbango na Britain mũno mareka kĩndũ gĩtagwo seasonal labor kwanza arĩa mena maũndũ ma agriculture kũrĩa nĩ kũrĩ winter koguo ũrĩmi wĩkagwo kahinda fulani rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mabataraga andũ aingĩ mũno a moko na arutwo nĩ marathiĩ gwakinya hĩndĩ ĩrĩa kũrabatarania andũ mĩgũnda-inĩ rĩ mũgathiĩ kuo mũkaruta wĩra mĩeri 6 o ũrĩa tũthiaga holiday no wĩna gĩthomo gũkũ moka nĩ makũ access tondũ no nginya ũkorwo ũrauga ũrĩ mũndũ wa agriculture na ũrauga nĩ ũĩ gũkama no nginya moke mone na nĩma nĩ ũĩ gũkama na nĩma macini iria cirahũthĩrwo kuo rĩ ciĩkuo gũkũ na nĩ tũrathomithia gũcihũthĩra nĩ ũkũheo wĩra na andũ acio nĩ marĩhaga wega arĩa mena mũnyaka arĩa mathiĩte kuo rĩ agĩcoka gũkũ thutha wa mĩeri 6 rĩ ena gĩbeti ona agĩcoka cukuru rĩ mbere ya nginya arimũ imukwe mbere ya arimũ tũtarĩ ũhoro wegemaine yake kĩrĩ kuo mabũrũri maingĩ tũrĩ ũhoro wegemaine the Kiambu National Polytechnic harĩ ĩrĩ waura matũra marĩa marigicĩirie rĩ Kiambu National Polytechnic nĩ ũthii ũrĩkũ wa na mbere ĩreheire kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie Kiambu? Nĩ tuge maũndũ marĩa Kiambu National Polytechnic ĩkĩire itũra rĩa Kiambu na itũra na Nairobi in general nĩ maũndũ manene. Kiambu National Polytechnic ĩrĩ na arutwo makuhĩrĩria 10,000 9,700 nda 10 1,000 rĩ maikaraga thĩiniĩ tondũ twĩna boarding spaces cia arutwo 1,000 koguo twĩna arutwo 8,700 maraikara nja nĩ tuge hena 1,000 ĩngĩ ĩraikara kwao mĩciĩ koguo tũgatigwo na arutwo 7,700 marakombora nyũmba mangĩkombora o mũrutwo rumu rĩ icio nĩ rumu 7,700 rumu 7,700 rĩ flat ĩmwe nene rĩ nĩ tuge ona ĩrĩ na rumu 50 koguo ũngĩciria nyũmba ciki landlords a Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie Kĩrigiti arĩa Vai Nduberi nyũmba icio nyingĩ rĩ ciraikara arutwo a Kiambu National Polytechnic arutwo aya 7,700 rĩ othe o mũthenya nĩ arĩgũra kĩohe kĩa matharũ kũrĩ mama mboga nĩ arĩgũra nyanya nĩ arĩthiĩ supermarket nĩ arĩhũthĩra matatũ ya Kiambu na kaũndũ gothe karĩa areka mĩeri 9 ya mwaka wake rĩ Kiambu. Koguo korwo he institution twagĩrĩire kũnyita na tũmenyite mũno kũmĩhĩmbĩria na partnership ĩno itũ nĩ njega mũno tondũ nĩ gũtũma arutwo maume kũndũ na kũndũ wega coverage ya Muoroto FM nĩ njũĩ nĩ hakuhĩ bũrũri mũgima okorwo mũtigĩtie nĩ kũndũ kũnini twagĩrĩire andũ acio othe moke tondũ Kiambu tha ici twĩna capacity ya arutwo 12,000 koguo nĩ hatigarĩte 2,000 hena 2,000 koguo rĩ tũu nĩ tũrumu tũngĩ tondũ tũtikuongerera space ya accommodation icio nĩ rumu ingĩ 2,000 cia andũ cia landlords cia Kiambu nĩ mama mboga wongererwo customer 2,000 nĩ supermarket ciongererwo andũ nĩ matatũ ciongererwo andũ a gũkua maũndũ macio mothe magĩte nĩ ũndũ wa Kiambu National Polytechnic gũkorwo ĩrĩ hau na makĩria moguo tũgatrain andũ aitũ makahota kũruta mawĩra na rĩu garage iria ciĩ Kiambu nĩ tũrapartner nao ũndũ arutwo aitũ rĩ
practicals handu ha mathomithirie kirathire tukamatwara field ndarabatara kurihwo mundu ucio egukana ni tumuthomithitie ni ukumuhe wira na arute agi supervisor ni mwarimu witu koguo ri okauma na ngari 10 ri na ni twakurehera andu a wira agi 10 ri wira waku ni wahutha na andu kumariha tondu ona no makurihe tondu nio marohiga koguo ri Kiambu National Polytechnic ni uteithio munene muno hari economy ya Kiambu na economy ya bururi uyu na makiria maundu-ini ma githomo ndambada uri atiriri gathate karuto ya ngiri 9,700 ri kuona karumo ku thiini wa thukuru ri competition hana ta competition ya kuona rumu ku thiini wa thukuru kana ni metradre mukomorora ni muhe muruto ya kuwa na space kuo koguo ti andu othe tuoyaga twambaga muno tuoyaga arutwo aria ma sponsoretwo ni children's homes acio ni andu kana acio ni first priority mundu uri na wathe tondu ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtithutũkanagia mũndũ uri na wathe ucio ni wa mbere kuoywo riu twarĩkia aya angĩ ni tukaihũrĩrĩria aya angĩ ni kuihũrĩrĩria no ni acio mamba kuigania space iria mabatarĩte very nice ndaike maitho ndona kwenda intake kirathi na mbere ũguo kuga hena chance ya arutwo ta ngiri igĩrĩ we have a main intake in fact tura target twina arutwo 9,700 no kuri marauma ta 1,500 mara graduate riu acio ri no tukwenda kuma replace our wish ni kuoya arutwo 5,000 this May intake koguo gutire mundu uriandika marua kana athie website itu tumwire tutire na space mundu wothe ukudia kuria space Kiambu National Polytechnic na juge tondu andu aingi maroraga miako makarora gate na makarora ritwa mundu ageciria kuria ti gwakwa kuria no nginya ukorwo wi mundu ndukubatara kumenya mundu niguo wingire Kiambu National Polytechnic KUPS tha ici ni royana thie website ya KUCCPS o apply o hau ri apply ona Kiambu National Polytechnic tondu no uthie KUPS ukore hihi system ina andu aingi tondu tha ici andu aingi ni hindi mara apply gwitu also twakuoya oko KUPS de gukorwo ekuoyete ri tukuoya ri ithuĩ finally no turi ku register na KUPS koguo ndukamakia ati we anga ugeriria KUPS ndono yagia na mathina wanoga watigana nayo apply na njira cieri apply the website ya Kiambu National Polytechnic o apply uthie ya KUPS wakinya guthura institution iri orenda ri andika orenda guthie Kiambu National Polytechnic whichever way no uri land Kiambu National Polytechnic intake na ya metro ya arutwo 5,000 koguo mundu wothe uku apply ithuĩ tutire mundu twiraga ati we tutina kuoya aca with space 5,000 na tuga tutirathutũkania cukuru wakinyire ku we utaingirire cukuru we waremirwo ni kurikia class 8 for whatever reason we have a space for you nĩ twakena mũno makĩria na ndagĩka citũ rona ciakorwo igĩthira na no thutha wakwa ndĩna kagetu nyarari ngwĩciria gĩte gĩake nĩkĩo ndĩikarĩire tũthi mohoro nĩ twakena mũno makĩria with the principal na tũkĩhopa gũthiĩ na mbere rĩ ĩno nĩ photo gũthiĩ na mbere gũkundia Wanjikũ nĩguo wothe handũ arĩ ũtigĩre Kiambu National Polytechnic nĩ makorwo makĩingĩra May intake exactly tukuria partnership ino niguo tuteithia andu aitu nĩ ngatho thengio muno asante sana muthikiriria wa Muoroto FM na tondu ni ciahanda wega kwiri thaa 3 cia rucini na gitio kinene muikari wa Kiambu courtesy ya principal wa kuria Kiambu National Polytechnic magitumenyithia mathaa